no hakorwo he mundu utangĩendire guthura mundu wa thirikari no baduri ndatuĩte itua eguthura mundu uriku koguo aigirwo mundu wa thirikari na mundu wa opposition ndarenda mundu wa thirikari no thirikari ikeyuria atiriri tondu mundu uyu urenda guikia kura ndarenda kuhe mundu witu ri niki tukumuhe nigetha ndagakorwo na option ya kuhe mundu wa opposition koguo gwatuika he mundu ndarenda mundu wa thirikari option iria onire ya gatatu ri ni ya guthura candidate uyu wa kiama gia CCK koguo gukona andu amwe makarizona atiriri korwo gutiari na candidate uyu wa kiama gia CCK ni hari mundu ungiaugire ndirenda candidate wa thirikari no tondu hatire mundu ungiri reke thure candidate wa opposition koguo difference gaka kanini kariho ni kura 400 kama 5 hau ne kindu ta kiuguo kura kindu ta 400 ni 400 uguo 400 koro gutiari na candidate wa CCK ni hari hihi mundu ungiaugire ni ndirenda mundu wa thirikari na tondu hatire na option ni ringiri reke hemu na opposition koguo ona tugithie thabari-ini ya 2027 no ikoro ikadi imwe mundu gwitwo William Ruto angitumira eyuria atiriri he mundu utaranyenda ni option iri kuingi ngumuhe nigetha ndakana thure mwana wa opposition alright arehe hi kadi ya mundu ungi amurugamie eta project so legiona ahotane nao legi imagine ikoro nini uguo kana ona arore atiriri onokorwo ndigakorwo hotanite na ria mbere nikaba tuthie githurano gia gucokerwo no andu amatikambe kuningana round ya mbere alright ni no maundu ma gugieterera tukione uria kandi ici cigugithio na mbere na gugibangwo niguo thiini wa uteti wa 2027 na ngwiciria tugithio guo 2026 ni gukorwo kwina urugari muingi muno niguo wa uteti no tugukorwo turi o guku kwirorera na gukigeria gukimenyithia muroreri karatathi-ini ga gatano niguo ndeto ici ciegimainie na muthingitho wa kiama kia ODM cironekana ta citeguthiraga ciatira nima na mweri umwe kuma riria mutongoria uyu ahurukire ngwiciria ni kindu ta mweri umwe riu mweri umwe na nuthu uguo tondu ahurukire mweri wa 10 tariki 15 hau uguo you're right so irorete mieri iri actually Friday githeti jamhuri ni almost 2 months ni almost 2 months ihinda ni rirathiaga kino kiuga ni thire ri uko kinina mieri iri kuma riria ahurukire na wakire mutongoria wa kiama giki kia ODM ni gukoretwo kwina ndereti nyingi muno cirathie na mbere cia ni atia muthia kiama giki kiri hota guikara na kana hihi ni kiri hota kurugama na gwetiria makombe ma kiuteti maria makigumeire na riu no kurari na kigereri kingi kirokite tondu ni kurari ona igongona ringi ria mathiko kuria mucie kwa Odinga ma sister ya Raila Odinga you're right na mathiko-ini macio uteti wa ODM ni weyumiririe na njira nene muno na gukionekana mwahukana uria ukoretwo kuo uria okuo na riu ndiwe kuringana na meciria maku wathikiriria miario uria yathiaga na mbere kuria na noguo rugano ruru rugitariirie haha mamwe ma maundu maria makiyumiririe thiini wa karatathi gaka ga gatano muthingitho uyu urona ta urigiriria atia gutire hindi muthingitho uria wiho kiama-ini kia ODM ugukinya muico ni tondu thaici riu kiri andu marageria gwika ni kurigithatha kana kugaya mundu gwitwo Raila Odinga hari uge wa kiama kia ODM ni hari aria marenda kuonania ODM yatigirwo imwana wa thirikari aria angi imwana wa mung'ethaniro nona ni gukoretwo na njorotano ugatuika hena andu marenda kwendia kiama kia ODM hari thirikari na riu ni ugukiona kungikinya handu wiciririo we ni urenda kwendia kiama na hiyo kugunika wi nyiki na ni hari andu ona marenda gukorwo metha-ini iyo gutire hindi mangiiguana koguo it's a matter of time tuone haria mahenya maya megutukinyia na makiria bado nginya ni urona ni ta harageria kugia na njatukano gatagati ga ateti aria makoretwo ho gwa kahinda kanene kiama-ini kia ODM na ateti mbeu njithi taru nuonire mathiko-ini ma sister ya Raila Odinga mundu gwitwo Winnie Odinga agitambura Babu Owino akiuga ndina murata munjitikirie ndimutambure na
Babu Owino ni ageretie go sideline muno muno ona ni andikite nenda-ini you're right akauga ati ni makugeretie uria wothe mangihotire exactly riu ungirora kaundu kauri ka Winnie Odinga gutambura Babu Owino ri ti kaundu kahanikire oguo ni message atumaga mwanake uhega thabari turathie nake na agitangatha ni agera gutangatha ODM ino ri ni okorwo he mundu retikia no tumitwarithie mbere nake ri ni mundu gwitwo Babu Owino kuguo njatukano icio gutiri hindi iguthira ni andu makigeria kuonania icoka ciao ati we wita chair wa ODM mundu gwitwo Gladys Wanga yes ni mukinyitanite na Junet no na ni ndeta Winnie Odinga ri ndina batoni yakwa iria tukunjite shati gutigirira ati ni twamonia ona ithuĩ twina icoka cia giuteti no at the same time mama Aida Odinga ni ageririe gwikira hinya utongoria wa Oburu Odinga akiuga ucio niwe mutongoria wa kiama kwa ihinda riri but ndiwe meciria maku mahana ate tondu riria mama Aida Odinga gukindira Oburu Odinga na Winnie Odinga ni aronekana ta ataraiganira na Oburu Odinga kuringana na miario yake na hau gabere nema na ucoke uririkane ati Winnie Odinga no akorwo hihi na uge munenanene wa kiuteti na niwe wonekanite taranjiria kuingira itatu-ini cia ithe ukiringithania na rege mama Aida Odinga niguo haha naho heguthii atia in fact ni ona nderigagirira atiriri nderigagirira hihi Winnie Odinga ni ukorwo ambiti gucenjia tone tondu ukuririkana hindi ya mari kuria Mombasa ri mundu gwitwo mutongoria wa kiama kia ODM niwe Oburu Odinga ni augire uhoro wa Winnie abe mutigane naguo ni tuguthie kwaria ndeto icio kimucii koguo ona mundu gwitwo Aida Odinga akiugaga Oburu niwe mutongoria ni ndira expectaga hihi ni gukorwo ambitie kwira Winnie ketwambe tugere gacira gaka koguo ri nita onake Winnie muhe kawiyathi ga itua ririo tuite niriaku na ngona atiriri hihi tokorwo no kamucoro menako ga kugeria ku balance maundu tondu no ngirora nginya mbere ya mundu gwitwo Raila Odinga atutigite ni atoreretaga mundu gwitwo Sifuna akirumia thirikari na bado at the same time ni atoreretaga andu ake amwe maheo ni atoreretirie andu ake amwe maheo itinene thini wa thirikari koguo I think kaundu karagarathi na mbere kuyonania ri no kaundu karia Raila atigire ga kuonania kwina andu me mwena uyu na kwina andu me mwena uyu ungi alright reka tuthie karatathi-ini ga gatandatu mothe ndia gutwara Mburuguto niguo ta cia mira mothe ndia gukinya maguta haria nginya mahuti haria thi no nginya kurangiriria kiria riu karatathi-ini ga gatandatu ri hena uhoro wingi mainie na hena uhoro heanitwo haha ni IEBC na IEBC irauga atiriri ati kwaya gukorwo kuri na ugwati wa mihang'o ya gukorwo gukirorwo wero mihaka ya ithurano not mihaka ya icigo cia obunge yeah you're right kamiti no ni ya wira ucio ikoragwo na wira wa uhoro wigimainie na ithurano na ugai wa mihaka kana uhoro wigie mihaka na nikio itagwo Independent Electoral Boundaries Commission leu mihang'o-ini no ya ugai wa mihaka ri weru ri mihaka ya icigo cia ubunge ri na ni mihang'o yabati gukorwo ikikite gigatiba ngwiciria ukinyeria 2023 yabati gukorwo ikikite niguo but marauga atiriri mihang'o yo ingianjiriria gwikwo na wona yambiriria gwikwo yahota gucugira maundu megemainie na ngucanio na ngũĩ gatagati ka ndũrĩrĩ niguo na gatagati ka andu a irathi citiganite na ningĩ ona gatagati ka andu a ndini citiganite niguo riu kiuria ni atiriri tondu ni report maraheanire kuri kamiti ya bunge igimainie na kurutithia wira gatiba ya bururi no riu kiuria ni riri tondu mogwati maya meho ri na icigo cia ubunge ni cibatie ni kurorwo wero kuringana na maundu uria makoretwo mahana ri riu gucoka guikare atia ni kaundu tugweterera tuone na makiria kaundu gaka ga guberegenya mihaka weru gagikika riu rugari wa kiuteti wambitie kwambatira no gakorwo ge kaundu riski muno
makiria tugithingatira na tukirora ati siasa ya Kenya andu ni mageragia muno gwakiriria ngo kuringana na mithingi ya ndururi ruria rumite dini iri okoragwo kirathi kia muingiriria wa thendi to maundu tu tuothe koguo nima it's a risky time gukorwo kaundu gaka gagikika. Alright. But again uririkane it's a constitutional requirement gukorwo gwikwo guferegenya guku kwa mihaka na nitugicereirwo twita bururi ni undu wa gitumi gi ati tutirakoretwo twina kamiti ya ithurano na mihaka ikinyaniirie threshold iria ifatarikanaga. Ni unaona ta ndo ogwikika before 2027 ndirona he harito muno ni harito muno tondũ ri tutigetie ni ta 18 uguo mieri ta 18 ni undu wa githurano kinene. Alright, reke twambe turore gatheti ya Standard na gatheti ya Daily Nation tondu nacio no cikire na maundu maria cigikoretwo ciandikite rucini rwa muthe. Reke twambiririe na gatheti no ya Daily Nation. Gatheti no ina maundu matiganite maria iheanite uhoro wamo. Uhoro ria uhetwo uritu muno ni uhoro wigimainie na uria andu aria makoragwo mari agent agutwara andu mabururi-ini matiganite na muno kurumira rugano ruria rukoretwo rugithie na mbere rwigimainie na Kenya gutwarwo kuria haro-ini ya bururi wa Russia na Ukraine. Agent aya uria mahotire gukorwo magitwara andu kuria thiini wa bururi wa Russia guthie kurwirira bururi ucio haro-ini ya bururi wa Russia na bururi wa Ukraine, na ni gukoretwo kwina uthuthuria uria ugikoretwo githie na mbere na borithi ni mahotete guikia ngono a Kenya 13 aria merigite guikio ngono kuria mwena wa Kitengera, ni mwena wa Kitengera ngwiciria tariki 24 mweri wa September riria kwa tafanirio firigisheni iria ya teithiririe na njira nene muno gukorwo kirehe utheri-ini maundu maria makoretwo magithie na mbere moria a Kenya marathie bururi-ini wa Russia niguo kugeria gwetha warie na hihi kugeria gwetha miaramano ya kibeca na magithie kuria bururi-ini wa Russia. Na ni ndaririe no mwe waria hihi na githie kuguga actually nginya uria athire na uria acokire gwikora ati ni auma guku guo no magithie kuria maratathi-ini mao makoragwo mandikirwo ati mundu athie ringi wira wa security guard, wira wa ndereba, wira wa maundu tamacio guo casual jobs, na ringi mushara ugakorwo ni gatagati ka ciringi 300 na 500. Tocio twaritie nake ri mushara wake wari ukorwo wi ciringi 500. No ru makinya kuria bururi-ini wa Russia ri magakora kumbe uguo tiguo maundu mahana maundu ni ngurani niguo. Gatheti no ni gitariirie ni kiuria kiria ndiuragia nginya thaa ici na ndiu kana no ukorwo ringi waneyuria kana ringi no ukona meciria ri thirikari urenda kunjira ndi uyu horo wa agent aya ni ui na makiria kindu kiria gikoragwo gigikira muigwa kironda-ini ni ati gicunji kinene kia andu aria mekaga maundu maya ni andu nginya meuge thiini wa thirikari kwana gwetwo nginya andu amwe ene kambuni ici ugakora ni andu mena iturua nene muno thiini wa thirikari na taru thirikari ihotorete no mwe wa maundu maria mutongoria wa bururi akoretwo akiuga ni ati ni uhoro wa ku export labor no nginya thirikari come up na policies cia gutigirira ati kambuni ici ciothe iria iratwara andu na kunja wa bururi kwina uria iraregulatwo tondu gutiri hindi tungi afford kurekagiriria ciana citu cigathie nja wa bururi gwetho matho no hindi ria makinya na kuu magatuika ati nio maratwarwo bara-ini frontline bara iremete mabururi ta macio ri gutuikite ati mundu warutwo guku weru wathi gutuo ndereba ukaheo ga training oguo hiayo ugacoka ugatumwo haria mbere tugate mio wa ciana citu ni undu wikiha muno ati andu makinyite handu marithukumaga na andu innocent
matari na tha. It is very wrong. It's very painful. Na nä tå kä hoka atä hihi ona thirikari nä gå gä teithä rä ria arä a rä ngä marakenda gå coka macoke tondå nä gå koretwo na arä a maraikia mahoya macio ma kwenda gå coka. Ngathä ä no nä gä tarä irie maå ndå macio na njä ra ndikä ru thä-inä wa karatathi gakana oro ndå mwe na riboti ingä kwa må hiano gå kä rä na riboti ĩngĩ mainie na å rä a rä u mĩkawa yambetie rä u kå gä a na kimera kia uingi wa andu tondu ni mambura-ini uhoro wigie game parks gukorwo cihurireirwo na andu riu ni maingirite thiini wa mood ya wa kwirekereria tago mood ya mikando mood ya mikando na shefe na rugano-ini ruru ri kana ngathĩti-inĩ no harĩ ona rugano rungi rwĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ atĩ rĩu TSC rũhonge rũrĩa rukoragwo rukiandika arutani goko bũrũri-inĩ rũrĩ na kĩmako igũrũ rĩgiĩ mwaka wa 2026 cukuru cigĩthiĩ kũhingũrwo na kĩrĩa kĩrarehe wagagu ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ mainie na gukorwo atĩ kwĩna ũnyihu wa arimũ kana arutani gwacoka gwakorwo kwĩna matirĩ na budget ya kũigana na maũndũ maya nĩ maronekana ta mangĩagagia kana mangĩthararia ũhoro wĩgiĩ mĩhang'o ya mathomo mwaka-inĩ na ũmenye no gũgĩkoretwo kwĩna wagagu ũhoro wĩgiĩ mainie na grade 10 ũhoro wa kwaga mabuku rĩu ndiramenya maũndũ maya ũrĩa magũcoka maikare angĩkorwo warning ta ĩno nĩ kwambĩrĩria kwĩyumĩria mwaka-inĩ nĩona ta gwakorwo kwĩna gĩthagathago ũhoro ũrĩa wĩ kĩeha mũno mũndũ gwĩtwo Kĩmani nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũthenya tũmuramuraga ngathĩti tũkaga kwaria ũhoro wa mageca marĩa me thĩinĩ ya sector ya gĩthomo no korwo ndirahĩtia gĩthomo ngwĩciria nĩkĩo kĩgayagĩrwo mbia iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa budget itũ ya Kenya kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ mbia ici nĩkũ misprioritizagwo kana thĩna ũkoragwo wĩkĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa atĩ grade 10 nĩyo ĩrorete kũhingũra gũtirĩ na mabuku tondũ acabithia mabuku mena mbeca nyingĩ matarĩhĩtwo tukaria ũhoro wa arutani nĩ anini rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri akoretwo akiuga atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yombirwo gũtirĩ mũthamaki ũrĩ wandĩka kĩhũba kĩa arimũ aingĩ torĩa andĩkĩte koguo rĩ no nginya ciũria ici tũkorwo tũgĩcokerio tondũ nĩ tugaga o hĩndĩ gũtirĩ ũgwati mũnene ta gũthaka na gĩthomo gĩa ciana tondũ mũndũ ũcio wathaka na gĩthomo kĩu gĩake ta grade 10 kana kĩ hau ndagacoka rĩngĩ koguo nĩ mageca maingĩ mũno wekĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake no nginya tũcokerio ciũria ici minister wa gĩthomo andũ acio othe batoni yothe ĩ thĩinĩ wa sector ya gĩthomo nĩke na hĩkĩkĩ gũcokia ciũria ici cia maũndũ maya mogomete gĩthomo-inĩ. President akoretwo akiuga kuma rĩrĩa aingĩrire wathani-inĩ mĩaka 3 mĩthiru arutani 76,000 nĩ mandĩkĩtwo no kũrarĩ na gĩthagathago kĩgĩmainie na interns arutwo 20,000 arĩa marabatie gũkorwo makĩheo mawĩra marũa ma wĩra no rĩu maraheirwo marũa ma gũthiĩ na mbere na internship rĩu ũhoro ũcio ũgakĩonania ta kwĩna mũtukanio wa ndeto mũnene mũno tondũ ũmenye internship nĩ kĩndũ gĩkoragwo na timeline I think ĩkoragwo ĩbatiĩ gũkorwo nĩ mĩaka 2 kĩndũ ta kĩu warĩkia rĩu ũbatiĩ kũabsorbwo no rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũrakinya atĩ warĩkia internship ningĩ ka extendwo rĩ kũu nĩ gũteangĩrwo mahinda na nĩ kũronania kwĩna gathĩna na hihi ũhoro ũcio TSC ĩrauga wa budget rĩ waya gũkorwo nĩ mũigua mũnene mũno thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo ndenda twambe tũikĩrie oro hanini mũndũ gwĩtwo JM nĩ tũgũcokereria tũrore ngathĩti ya Standard na ng'ano ingĩ iria cikĩrĩ oro gũkũ ũguo ihinda rĩtarĩ kũnene nĩ tũracokereria mwĩroreri wa Kameme TV. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake
na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV. Turathie na mbere na tabarira ya arahuka rekira tharucine ruru rwa umuthi tugithathaura magatheti na kurora ni atia gatheti cirakiuga rucine ruru, na no tugukorwo tukiingira thiini wa ikereka ringi ta uria ndakorwo ndakumenyithia mwiroreri wa Kameme TV. Ni tugukorwo tukirora uhoro wingi mainie na thuguri no ira githie na mbere na gututhura wari mwari na ndereti hiyo gatagate ka muingi, na hihi ciuria nyingi cia niki kiratumire thirikari itacukie ikinya ria gukorwo ikiendia shares ciayo na gicunji gia 15 kana gicunji gia 15 gia shares ciayo kuri aigithia akuma nja wa bururi. No ningi ona hihi kiuria kinene ti gitumi gia thirikari kwendia, ta thirikari hihi nironekana terendirie na mbeca iria citarabatie gukorwo cikiendio, ironekana terendirie na mbeca cia thi, na wakeri gukonekana ta hihi kugikorwo kuri na andu mena matanya meho mandu kiumbe thiini wa thuguri no yothe. No tugukorwo tukinyitana na ST Wainaina, ni mutaramu wa maundu ma kimbeca, ni ekoretwo maundu-ini makigimainie na thuguri ta ici cia uria thirikari irutithanagia wira na maundu ma shares, na ni atia thirikari irabatie gwika angikorwo hihi he handu irogomirie, na angikorwo hatire handu irogomirie no egugitwira tondu akire mutaramu wa maundu macio guo. Ihinda ritari kunene ni tugukorwo tukinyitanira nake niguo akorwo agitumenyithia. Reke turekererie na gatheti no ya Daily Nation iria hahe na rugano ruheanitwo rwigimainie na kiama kia UDA. Kiama kia UDA kiria ki wathani-ini, kiria ki na gibara gia bururi. Kiama kia UDA riu nikirerikana ati kihuthirite, in fact mwandiki wa gatheti ino ri arauga splashes. Splashes no amenya ni kunyagia, kuhuruja ciringi milioni 180 hari ithurano cia kiama. Yes, cia kiama. Ithurano cia kiama ciringi milioni 180 gwika ithurano cia kiama. Na rugano ru no rugitamburukitio wega thiini wa karatathi ka mugwanja. No riria kiama ta giki uguo gigwikorwo ati ni gikuhuthira ciringi milioni 180 ni undu wa ithurano cia matura-ini kuria matura-ini niguo gukigeria gwetha ni amagukorwo mari aikariria giti, ni amagutongoria wabici icio cia kuria matura-ini niguo no gukuriga kiama giki anga kina uhoti wa kimbeca we. Na nitukoretwo tukiaria uhoro wigimainie na uria ringi mbeca cigakorwo na itemi rinene cikanyita thiini wa ithurano ici ciguka, na gikorwo ici no ithurano cia matura-ini cirahuthira mbeca ici ri niguo nita ukionania kiama giki we ni kihariirie kina muhuko muriku, kina muhuko. No guru neta ndumiriri hana ate kuri ciama iria ingi ni kumera mwibangei tondu uria muratengera nake ri mbere ya kwirwo on your marks get set go ri ni takurite
no menye tutingĩhũthia na tutingiunĩra ritho itemi rĩa thendi harĩ siasa cia bũrũri witũ wa Kenya. Tutingĩcihũthia ona hanini tondu ona hĩndĩ ĩno tũrarĩ na ithurano cia mbere nĩ ũraiguire mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩrĩra no kauga andũ aya rĩ nĩ maraneana kanyamũ we harĩ kũneana kanyamũ nĩ maratũhũmithia. But probably kĩrĩa niĩ ingĩũria nĩ kana mbeca ici nĩ cikũmateithĩrĩria gũkorwo rĩngĩ okay structures makĩrĩ nacio kũrekĩrĩra nganja tondũ ndĩrekĩrĩra nganja tondũ menacio no ti ũrĩa marĩ nacio tondũ ndũkariganĩrwo tarĩu okorwo nĩ ta ithurano ici cia matũra rĩ nĩ makoretwo magĩikaraga magĩpostponaga he kũndũ gũkoretwo na ũritũ mũno gwĩka ithurano ici cia matũra na wathikĩrĩria ũkaigua nĩ ta hihi marecirĩria he kũndũ ithurano ici cingĩkwo maumĩrĩra mayo gũtwarana na ũrĩa marenda na matirakĩng'ethanĩra na kĩama kĩngĩ nĩ atĩa ũrĩa marenda nĩ atĩrĩrĩ kwage andũ mena mũndũ nĩ no korwo na ithurano cia matũra no andũ arĩa metia othe nĩ mĩhũtha tondũ andũ arĩa mena icoka cia gĩũteti nĩ mamũrĩire. I'm assuming na ndĩreciria ngũhũthĩra mũhiano wa kũmwe gwa kũrĩa rĩngĩ kwa postponirwo nĩ icigo imwe cia rĩngĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya ngwĩciria kĩambĩte kũigwo pending na gũkũ Nairobi nĩ ũkũririkana nĩ gwacenjirio hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Gakuya mang'ethanagĩra na Sakaja. Exactly. Na Gakuya of course thutha ũcio nĩ akĩonekanĩte agĩkuruhania na kĩama kĩa DCP nĩ ta gũkiuga hihi nĩ akĩehereire kĩhĩtahĩtano kĩu no rĩu tũngĩhũthĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ kĩrĩa kĩambĩte kũigwo keheri-inĩ possibly nĩ ũndũ wa kaũndũ kau watarĩria kaguoya atĩ kwaya gũkorwo rĩngĩ andũ matikwĩyumĩria. Exactly, that is the fact. Nona so my question is don't you think rĩu thaa ici ũguo mena ũrũme after Mbeere North? Aca Mbeere North yes nĩ marawinire no kwaria nĩ tũkĩrĩ kũrĩa ground andũ ngiuga nĩ macoketie icoka cia gĩũteti. Hapana. We nama? Bado. But the perception is there. Perception. Siasa ni perception yes ndirarega. No bado ri niĩ ngwĩtĩkia nĩ macoketie icoka ciao cia gĩũteti hĩndĩ ĩrĩa nguona andũ arĩa mena uge mwega thĩinĩ wa thirikari arĩa mara support thirikari igana kwa igana mambia gũka ground na makaingĩra wega wa mbere mategũita mbia na matikaga gũcita anyway matikaga gũcita no magaita nĩkĩ tondũ ta rĩu rĩ toni nĩ interactaga na andũ aingĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ a mũng'ethanĩro marathiĩ handũ gũtirĩ mbia matũmagĩra cia mobilization matitũmagĩra mbia cia mobilization koguo kũngĩkinya handũ andũ arĩa me thirikari-inĩ makinya atĩ nĩ marĩthiaga ground hatarĩ kũnyagia thendi icio nĩngetĩkia nĩ macoketie uge wao thĩinĩ wa kĩrĩma. Two things. Maũndũ merĩ haha. One, Dauna Kara. You want to tell me nginya gũthiĩ 2027 mũng'ethanĩro ndũrabatara mbeca tondũ ndũrakĩthiĩ ũkĩheanaga mbeca? Nĩ Dauna Kara ka mbere. Number two, angĩkorwo thirikari nĩ gũgĩthiĩ na mbere na strategy ĩyo ũragweta na nĩtũramĩonire mũno kũrĩa alright nĩ tũronire mbeca tũtiũkaga cirarĩ cia thirikari kana cia mũng'ethanĩro no nĩ gũkorwo akĩheanagwo mbeca hapa na pale ona andũ nĩ mararutaga na mũingĩ nĩ ũrakĩruta wĩra ũgakiuga ona ithurano ici nini cietereirwo cia ward icio igĩrĩ no magĩetereire gũkĩgetha na njĩra nene but assuming mbeca icio ciraheanagwo nĩ mwena wa thirikari like you are saying rĩu no nginya ngũkuothi tondũ nĩwe waria na wĩ haha na ndũngĩrega na ndĩna mũira mwĩrore nĩ araigua rĩu rĩ thirikari ĩngĩtũmĩra strategy ĩyo rĩ to what extent mũng'ethanĩro ũngĩhota kũng'ethanĩra na mũndũ ũrathiĩ ũkĩheanaga mbeca nake ndaraheana? Kambere wa gweta ũhoro wa kana opposition nĩ ĩrabatara mbeca ndikuga opposition ndĩrabatara mbeca tondũ siasa-inĩ ona ũtekũheana mbeca nĩ ũbataraga mbeca nyingĩ mũno
tondu hindi ria warumia ngari uguo wa mbere no wona mitokeria mathia nayo ni machine ici ndito ni urabatara ngari ni urabatara system ni urabatara maundu macio mothe nginya ma logistics ni mabataraga mbeca riu kiria giukaga ni utiganu wa murabatara kigina kigana atia tona ni tuonire nginya 2022 hari na mwena wa thirikari na hari na mwena wa hasla mwena wa thirikari guo ri tutendi no aneanaga we na mbeca ri ni witugaga nicio thabuni wa ngoro tutingi assume impact ya mbeca tondu tariu hindi iria twanaigua nginya ma andu ta agent makigurwo makaneo kiria maraneo makero inyui umai polling station koguo ona mwena wa mungethaniro ri no nginya uiharirie tene ni tene ona okoro matigatumira kigina kiingi ta kiria hi thirikari ingitumira ri ona makoro mebangite na so apart from mbeca of course mbeca logistics icio ni icio na mundu urarugama MCA ni aramenya na tinini ona korwo arahura campaign na maguru tondu giturwa kia MCA no uthiururuke no uthiururuke wadi oguo ukihoyaga kura kuma gicagi giki ugathi kiria kingi korathe kana niguo kae kana wadi cia kwanyu kae ciko cienene atia wadi ni nene ti nene ni wadi maguru kame ro ifatara na kame agiko mubunge wana gukomero ni ekire campaign na muithikirire wadi okay probability nayo nitukiuge ona ni uragibatara ngari for argument's sake nitukiuge ni urabatara ngari so you have to organize yourself by all means ni undu wa logistics mbeca ici ngiri ici ngirauga cia mungethaniro ni cia gwika ati kuriha ma agents all right eo ni part ya logistics he undu urenda njuge ndirenda uge undu uria ndenda uge uria kuri mbeca ici ngi ni cia ki aya assuming like turanio ucio ni mungethaniro mwena wa thirikari thirikari ni yagebanga logistics ni marurumia ngari ni mekira maguta machine agent logistics everything that falls under logistics ni twacikira kigina kiao kio kihau mbeca ici ingi marabatara ciake kuringana na uria andu ambere maraugaga ri maraugaga andu a thirikari mokari ni maramatigagira kanyamu karitu ona ni tuonire andu amwe magiko interview makauga nginya ni maragiragwo mugunda magire kagina all right so now kiu kiuma kiuria kia mbere gia keri if for example waugate mungethaniro uthiaga haria warugama andu makeyumiria makamathikiriria apart from now the logistics planning the logistical kind of planning agiko thirikari ne kuhuthira gacira kau ri mungethaniro ri wina chances cia kuwin of course at the end of the day contest ni kuwin mena chances matale mbeca ici cia gucinana ni tomba touga cia logistics ni tomba touga no nginya hari mundu wothe kana wi mungethaniro kana wi mwena wa thirikari cia logistics no nginya ukorwo nacio riu uroria kana matari na ici ingi chances ciguru what makes you think so kuringana na riri kana andu ni matuite itua no marenda kana marenda mwena wa thirikari kana marenda mwena uyu ungi all right na nie no nyende riri he kaundu karagwetagwo ati hihi he mubunge fulani ungiheo giti kia thirikari-ini nigetha kugie by election nie ngwiciria no nyende kaundu ta kau kahanike nigetha tumenye tumenye ule ground guikarite tumenye ground ule guikaire tondu berere githurano giki kia berere andu ni marakorirwo in denial nene muno angagwathire nie no nyende gukorwo na githurano kundu ta Nyeri Murang'a Kiambu tuone wega but you see as long as it is not 2027 general election I will assume na negoda kuigwa meciria maku I will assume that maundu maria mahanekire mbere if for example ne gukoretwo na mateta na tutire tura digwicia ne guthie tu igoti-ini
no nä kå rarä na mä erio ya gå tuä ka atä nä gå gå thiä igoti-inä. I'm not sure kana nä gå thiä two. Ona ni ndaiguire andå ta wakiri Ndegwa Njirå makiuga I'm not sure kana nä gå thiä two, but should mathiä rä nä tå gakä thikä rä ria tå igue wå ira å rä a makä rä naguo wa kuga atä gä thurano nä kä irwo. So let's assume for argument's sake again nä kä airwo nä kwahå thä rirwo gä thå nä kwahå thä rirwo goonism na maå ndå marä a mangä mothe maragwetwo. What makes you think that gä thurano gä thondekwo ta thaa ici å guo kå ngä tuä ka må mbunge ta å cio nä amå rwo minister tuge by April nä guo by election ä ngä kwo around April ĩkwo nä kä kä ratå ma wä cirie atä maå ndå marä a mahanä kire mbere north ma thirikari kwenda gwetha njä ra ciothe cia gå tå ma that statement matingä hanä ka mweri å cio wa kana. Of course no mahanike no rä no twende kuona atä rä rä gå confirm kana hihi gaka nä ko gacira karä a thirikari yoete tondå rä u mangä korwo nä mekire å guo mbere macokere kå ndå kå ngä rä rä u ä ngä korwo ä communicate message hakuhä igana kwa igana kaundu ta kau no gekike mwaka wa 2027 ona tutigo tinda tukiuriria muno horo wa giturwa kia Nyeri, Murang'a kana Kiambu tondu mbere no thi no kuracokwo no kuracokwo na nä tå gakiona hihi kana mũng'ethanĩro nĩ ũrakĩgĩire na gĩthomo ũrathomire kumana na maũndũ marĩa mararĩ kuo na nĩ tũgwetera nginya tuone atĩrĩrĩ nĩ ciama irĩkũ ikarũgamia andũ tondũ he kĩama kĩraugire korwo ithuĩ twarĩ na candidate witũ nĩ angĩaingĩrire. Alright. Asante sana. Reke ngoro ngĩhutĩria ũhoro wĩgiĩ ngathĩti ĩno ya The Standard nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na ngathĩti ĩno ũhoro ũrĩa ĩhete ũritũ mũnene mũno nĩ ũrĩa rĩu kwambĩtie kũgĩa na ngũrani kũrĩa mwena wa Masai Mara. Kũrĩa nĩkuo gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo wild beasts. Wild beasts ciĩtagwo rĩtwa rĩu nĩ rĩra gatatia gwĩciria kĩndũ ta kĩu ũguo. Nĩ gũkoretwo kwĩna rĩu ũrĩa cikoragwo cigĩthama kuma mwena ũyũ wa Kenya cigĩthiĩ mwena ũrĩa wa Tanzania na gũkĩra rũĩ rũu na nĩ ũndũ ũkoragwo ũkĩrĩkana atĩ nĩ kĩ the seventh kĩ seventh wonder tũngĩona ta kĩ nĩ morirũ ndĩ nawe rĩu nĩ ũgĩũkaga na thiomi ingĩ nditũ mũno morirũ ũrirũ wa mũgwanja wa thĩ amwe tokorwo no moge nĩ ciama na morirũ nĩ ũrirũ reke tuge ũrirũ wa mũgwanja ũrirũ wonagwo ũkoragwo arĩ nĩ nyamũ ici ngatatia I hope ndirahĩtia kuma kũrĩa Kenya Masai Mara mwena wa Kenya gũkĩra rũĩ na gũthiĩ Tanzania no rĩu rĩ nĩ kwambĩtie gwakwo mĩkawa rĩu ĩgatũma nyamũ ici cikanjĩrĩria gũcenjia cigetha cocoro kendia hau tondũ ndanjĩrĩria gũkũhe kanya kau nĩ ũgwĩtotora mũno gũkũ uga ũhoro rĩrĩa njugĩte ũhoro he kaũndũ ngwendaga kuongerera hanini na njĩra nguhĩ mũno na njĩra nguhĩ harĩa tugire ho ũthũrimi wa mĩhaka ĩbatiĩ gwĩkĩka gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 8 na 12 na ĩbatiĩ gwĩkĩka mĩeri 12 mbere ya ithurano koguo ndĩgĩkĩra mĩeri 12 mbere ya ithurano njokie ngatho nĩ gũkorwo nawe kĩambĩrĩria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ wa wiki ngwendithĩrie kiumia kĩega na mwĩrore witũ tũmwendithĩrie kiumia kĩega Ngai arangĩre makinya make amũtongorie na hĩndĩ ciothe agĩcoka na mũciĩ arocoka kondoke mbemba-inĩ ĩni. Asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ bwana JM. Thengiũ mũno. Na nĩ tũkenaga rĩrĩa twĩ nawe gũkũ. Thengiũ. Na tũgũkwendithĩria kiumia kĩega na ũgakĩgĩa na jamhuri njega tũngĩaga kuonana mbere ya hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ Friday. Nĩguo. Na rĩu no tũgũgĩthiĩ ũguo no ngagĩa na ihinda rĩa gũkwĩcira nginya thigũkũ njega rĩu koguo reke twambe tũikĩrie ro hanini mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ tũracokereria rĩu tũkĩnyitanĩra na bwana ST Wainaina ũrĩa ũgũkorwo agĩtũhe gĩthomo kĩgĩmainie na thũgũrĩ ĩno ya Safaricom na ũrĩa maũndũ mabatiĩ gũikara kana ũrĩa makĩhana ihinda rĩtarĩ kũnene. Ndũgathengie mũtambo. The best thing in terms of the sale of Safaricom was first of all to divide Safaricom into 3 companies before the sale.
You have the telco as Safaricom, you have a tower company, and you have Safaricom Financial Services. Because once you do that divestiture, the sum of the three would by all means be bigger in terms of value than the whole that is called Safaricom. And therefore, the government just became quick because of next year's elections to undersell Kenyan assets because they want they want Kenyans to see that something is being done in terms of development. The government is doing something else that has never been done in the world. They are collecting dividends in advance. Basically, they are telling the sellers, the buyers, yes, pay us for our stake, but instead of negotiating a better price and value for Kenyans, they have already mortgaged the dividend that the National Treasury would have gotten in the next many years. 40 billion shillings out of the consideration is actually dividends collected in advance. In other words, securitizing dividends. Gatho muno muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa gukorwo ri mutambo-ini ni twacokereria niguo tukingire ndereti-ini igimainie na thogora ya shares cia Safaricom. Thirikari ni yanereire kwendia gicunji gia 15 hari 35 ya shares iria ikoragwo nacio thiini wa kambuni ya Safaricom, na uhoro uyu ni urehete urugari muingi muno tondu ni kurerikana ni ataramu a maundu ma kibeca ati thirikari ni rendirie mbeca ici kana shares ici na mbeca citakinyanirie haria cirabatie gukorwo cikinyanirie, kana kiria na ruthiomi rwa githungu gikiragwo ni value nini. Na riu ningi gwagicoka gwakiumira ciuria cia mbeca ici wona cia kiendio kana hihi thirikari ni gucitumira na njira iria igibatie kuringana na uria ringi matanya mangigikorwo mahana, na tondu gukiri na ciuria nyingi na imwe ni cirakiyumirio na kuma kuri amwe atongoria a kiuteti. Rucini rwa umuthi ni tuko tukigeria gwetha utauku wa maundu uria magithiaga hoka ni ta thogora ya muthemba ta uyu, na riu twina gitio kinene muno muno gukorwo tukinyitanira na mutaramu wa maundu ma kibeca. Ni akoretwo na uhigiriru munene muno wa ihinda riraya wigimainie na maundu maya ma thogora cia shares, maundu makigimainie na beca na maundu mangi ma muthemba ucio na wonjoria uria urakihutania na maundu ta macio guo. Bwana ST Wainaina, karibu sana Bwana ST Wainaina. Ni gatho muno Bwana Gojiri. Yes. Karibu sana geithia mwiroreri na niguo tukiingire thiini wa ndereti. Mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia haria hothe uri Kenya na diaspora. Uguo waigua njitagwo ST Wainaina na imite Nyandarua County, Githioro Ward. Ndakigeithia andu agwitu itura ria riri Icua na Githioro. Andu magithie na mbere ukiruta wira na aria maratwarithia ngari na kivikivi ndukanyue njohi ucoke umire barabara. Alright, asante sana. Otoguo ndakorwo ndarira thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi ria tugukorwo twinayo ni uhoro ucio wigimainie na thogora ino ya Safaricom, na niguo hihi tukorwo twina muthingi mwegega wa haria tukwambiriria. Reke twambe twamukire miario iraritio ni atongoria a mwena wa mung'ethaniro muthenya wa ira na muthia-ini wa kiumia igimainie na thogora ino, na kana hihi ni gicunji giki gia 15 hari 100 gia shares cia thirikari kuri Safaricom ni kiendirio na bei iria ibatie. The country is being sold every day. Safaricom has been one of the greatest revenue generators for our country, about 18 to 20 billion shillings every year. Sasa share moja imeuzwa 34 shillings, whereas the real value is 70 to 80 shillings. So the country is losing about 250 billion. Sasa hii Safaricom inauzwa without public participation. I met lawyers from Mount Kenya South, and we agreed are going to file a serious petition to stop the auctioning and the sale of Safaricom Kenya, because this is the one parastatal, and we know that as they try to sell this parastatal,
without public participation, which is a constitutional requirement. It is simply because somebody somewhere wants a cut. And a cut, as Rigiji has explained, one share at 34 shillings, originally now at 72, and you are selling it at 34, you can imagine if you sell it at 50, mnakubaliana, how big is your share? There is no way the government can purport to sell Safaricom at a valuation of less than 2.5 trillion. There is no way, other than if there is self-interest or incompetence on the side of government. Acio nĩ atongoria ngũrani makĩrĩrĩria thũgũrĩ ĩyo na hena maũndũ matiganĩte bwana ST mareyumĩria haha na nĩ tũkũmahutia ũmwe kwa ũmwe. Reke twambĩrĩrie na ũhoro wĩgĩmainie na value ya Safaricom as it stands. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro arauga thũgũrĩ ĩyo ndĩrabatiĩ kũnyihĩra mbeca ciringi tririoni 2.5 na nĩrabatiĩ gũkorwo ĩkĩenderio igũrũ makĩria ma ciringi 34 kana 35 iria Safaricom ĩranĩrĩire. Ndiwe meciria maku mahana atĩ ũhoro wĩgiĩ value ya gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa thirikari harĩ kambuni ya Safaricom? Nĩ ngatho kĩu nĩ kĩũria kĩega no itanacokia kĩũria kĩu harĩ kaũndũ ingĩenda gũ-clarify. Ũhoro ũyũ wa kwendia shares cia Safaricom iria ciyũnĩtwo nĩ mũingĩ wa Kenya na on behalf of National Treasury. Kĩndũ gĩothe kĩyũnĩtwo nĩ Kenyans, title kana share certificate ĩkoragwo ĩna rĩtwa rĩa National Treasury. Tarĩu gwitũ ndauga nĩ itũra rĩa Rĩrĩcua. Ngai nĩ andeithĩtie ngĩheana buroti ya gwaka ofici ya assistant chief na police station na title ciaumire na National Treasury. Koguo kĩndũ gĩothe tũũnĩte Kenyans tondũ Kenyans nĩo maũnĩte shares tondũ thirikari gũtirĩ kĩndũ ĩkoragwo ĩũnĩte. Rĩu koguo tũraria shares icio cia 35% cia Safaricom ciyũnĩtwo nĩ 56 million Kenyans. Koguo twĩna right ya kwarĩrĩria indo citũ cirendio atĩa. Njoke njuge wa kerĩ, rĩrĩa ũranjĩrire nĩ ngũka gũkũ twaria ũhoro ũyũ nĩ ndĩrekire a lot of research. Gũtirĩ handũ cabinet ĩikarĩte thĩ ĩka-approve tũrĩa tuonire cabinet nĩ approve kĩrĩa kwendia Kenya Pipeline. Hatirĩ na wĩira atĩ cabinet nĩ approvete wendia wa 15% shareholding ya itũ in Safaricom. It is a requirement. No mwaka ũhoro ũcio warĩrĩrio. Wa kerĩ, budget ya 2025-2026 hatirĩ budget line ya kuonania revenue ĩrĩa ĩkaumania na wendia wa Safaricom. Wa mũico, koguo announcement ĩno ĩramekirwo niĩ woni wakwa rĩ nĩ ta thirikari nĩ ta gũ-test waters yone Kenyans ũrĩa mekũ-react. Koguo gũtirĩ approval from Capital Markets Authority, Competition Authority, agencies iria ciagĩrĩirwo nĩ kũ-approve transaction ĩteyo gũtirĩ. Koguo ĩno nĩ an expression of intent. Thirikari kuonania ĩna wendi no yende kwendia. Thutha wa kũgweta ũguo tũke ũhoro wa valuation. Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro ndatumukaga ndeto oro ũguo. Na he is an economist na nĩoĩkaine he is a smart investor. Na aragia maũndũ factual. Tũngĩrora Safaricom record yayo kuma Safaricom yekire IPO 208 na hĩndĩ ĩyo share yendagio ciringi 5. Hĩndĩ ĩyo Safaricom karĩ gakambuni kanini. Koguo shares iria ciendirio bilioni nyingĩ biũ ũngĩhũra maita na ciringi 5 rĩ no wone 205 value ya kambuni ĩyo rĩ yarĩ kĩ.
over time unaona kuma 2008 ginya riu 2025 hiyo ni miaka 17 Safaricom ni kurite few ginya gatuika the largest and the most profitable company in Eastern Central Africa ginya magathie thoko nene muno ya Ethiopia na Safaricom niyo yari kambuni ya mbere in the stock market kugia na value ya makiria ma a trillion shillings na value mundu amionaga atia kambuni iria quoted in the stock market mundu oyaga shares iria issued na the current price tariu the highest price otoguo mheshimiwa Ndinyo aroigaga ri ya Safaricom ri ni shilingi 45 na some cents na hedio price yakinyire oguo riria Safaricom yathire thoko ya Ethiopia tondu Ethiopia is a huge untapped market price share kia battery egikinya 45 shillings. That is in 2021. 2021. Yeah. Rukoguo ugioya the number of issued shares cia Safaricom uhure maita na 45. Ni ukuona Safaricom ni wathi trillion cigana. Koguo issued shares figure odire nayo no ni trillion nyingi tondu 15% ya shares iria thirikari irendia ri icio ni shares billion 6. Koguo ni kuonania issued shares cia Safaricom ni could be 20 billion. Alright, tarekenya begorie bwana ST. Riria turahuthira for example value ya share ya 2021 guthima ringi uria ringi Safaricom egikorwo ehana na nitwe thogore ya shares ne thiaga igicenjagio muthi no ikorwo iguru rucio ikorwo ithi hau uguo mathabu marathia atia ne juge kiria thoko ya shares ri no ta thoko ya nyanya guthiaga na demand and supply riu koguo ugika valuation ri turatumira method very simplistic nigetha wananchi manyite uria turoiga ati njire mwe huthu biu kumenya value ya company ri ni kurora shares iria ci floatetwo o multiply na bei ta ya ira kana average price ya mieri 6 kana average price ya mwaka mugima nigetha o smoothen that up and down no riu ugika very technical value kiria assessment na point hiyo ni politician matakire nayo na iyo no muhaka iko no muhaka gukorwo na transaction advisor na andu megwika valuation tondu riu valuation ya kambuni igikwo uria kwagiriire ri ni ukurora ginya potential ya kambuni iyo in future taru ni turona Safaricom every year taru have year mararekordire growth ya profit ya 12% na dividend no Safaricom dire yacererwo ni kuriha dividends na Safaricom no irathie na mbere kurora uti oro wa fiber oro wa data ni urakura muno M-Pesa no akiona ni machine nene muno ya guthondeka mbeca right koguo ugika valuation the basic formula ni issued shares na average price ya about 6 months ucoke urore future potential ya kambuni yo niriku yana atia ucoke ukongerera kindu gitagwo goodwill as a brand Safaricom ni value tumetaga intrinsic value kindu tangia saini ati mama stima ya menamo equipment yani physical things yogeciheria ni hari goodwill that brand na that might turn up to be a very valuable asset koguo tika undu kahuthu uguo ati kuoya share price multiply eo niyo first year mekaga no riu ugikinya fourth year ri mundu ureka finance kana company valuation it is that sophisticated koguo jitekanie na ateti acio kwendia Safaricom at 34 ni kwendia utonga witu at a throwaway price Safaricom is worth more than that
But maybe in a very direct way, kwendia shares ti thina ti mahitia. Yacha share tondu ni yaku ri ithu tiakiuga shares ni cia Kenyans. Riu through public participation ni tuge tutikire a democratic country maundu manjagiriria cabinet. Mauma cabinet ri watho uria wikuwa privatization ri parliament no mwaka eheane approval. Koguo ri parliament tondu ni representative ri aitu ri mangihitukia ri kwendia shares, there is nothing wrong with that. Jiguire wauga ate thirikari no ikorwo ni guthima irenda guthima go test waters. Tondu even Safaricom of course uhoro ucio muhuhu ucio wanjiriria ri tondu kindu gita approve ni muhuhu ucio wanjiriria ri Safaricom na Vodacom aria matuika ni maragura ri Safaricom ni yekirire a public advertisement na that is the requirement ya Capital Markets Authority kwira shareholders ati hari kaundu tagaka kangihapa hena itanya exactly riu koguo ri ukidiru na shares ciaku ri be careful tondu nuona riria kwa mekirwo that announcement ri Safaricom for a long time several months ikoretwo bei 28 shillings no riria kwa mekirwo that announcement mara moja egeshoot riu koguo ri iyo ni requirement ya Capital Markets Authority na NSE ati kungigia na such information wikire a public notice nigetha shareholders matrade muguri na mwendia makorome aware. Alright, kaundu kangirege mundu angenda kwiyuria niguo ngorongeririkania mwiroreri kaundu kegemaini na mucere haha ni kiuria kia riri who is supposed to decide? No fatine ne gotua itua because maybe mundu no ecirie ringi kambuni ya Safaricom ne ngiraingiriire hau uguo haratuika ati hena shares cirendio urugamiriri wa kambuni ne thirikari ibatie gutua itua directly kana hena itemire nyitagwo ni urugamiriri wa kambuni. Taru thirikari ni ngira decide kwendia shares icio on a daily basis. Ndoigwa ni shares nyingi 6 billion. Koguo ungicitwara thoko rimwe itingiona muguri. No every day Safaricom actually ikoragwo the most traded counter. Koguo thirikari ni ngira decide tukwendia shares ici over 6 months. Na price iria ikuo. And there is nothing wrong with that. No ukendia kiria as a block ni uko attract a better price tondu nora kambuni iria cina besha nyingi ta Vodacom tondu marenda ku increase control ni megukuhe a premium na riu kiuria kiria ona ateti mareyuria ri angikorwo the open market ni 28 shillings na thirikari ni grade at 28 na defuje watho tondu ona nie tondu de Kasimoro de kariteira kanini ga Safaricom ri ingitua kwendia shares icio ri ingiciendia bei iria igukorwo ikuo muthi tondu ithiaga igicenjagia riu koguo the fact that iredio a block nikwira attract a premium riu debate iria Kenyans tureyuria tondu ni ithuĩ icio ni shares citu ri premium iyo ri ni reasonable na riu ucio ni undu very technical. Alright, tondu riu no muhaka gukorwo muguri na mwendia mwike valuation gutumirite kamutaratara kaudauga nigetha gutuike ehe share no ri yagirwo ni kuma 38 shillings kana 40 ona even 50 shillings na my preferred option igirari kaundu Ndindi Nyoro aragwetire. Alright, ati kuge na competition abo nyitire oro hau go bwana ST ni tugucokereria na merio ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro akiaria horo wigie options iria ciekuo na ona ningegia maundu megemaine na dividends kwamba kuoywo mbere no kaundu kangi ninge karakirehe wari mwari mbere ndaya mwiroreri wa Kameme TV re Kenyambe nguririkanie ati riu mucere wa Jamii Pwishuri ni wihotanire uyu ni mucere wina mutarariko mwega mucere wina cama
mucere utanyitanaga warugo na mucere utangiguconora iruga-ini oro riothe ria family ri iruga rinene iruga ria muthemba oro riothe no ngiruga mucere ucio ukorwo ni mucere wa pilau mucere wa kurugwo na kanyama mucere wa kurugwo na mboco yona mucere wa kurugwo na ndengu na mithemba yothe ya mucere ni mucere utangiguconora na hanini mucere uyu ukuritio na ugekirwo bagiti-ini ni murimi kuma kuria mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni mucere wa gikiro kia iguru na riu niguo ukenerere mucere uyu mambura-ini maya ma thigũkũ Jamii Pishori Rice ni makureheire ofa nene ofa njega ati waingira supermarket oro yothe ya Naivas kilo ĩmwe urenderio ciringi 250 handu ha 300 noguo kahonokia ciringi 50 kilo 2 urenderio ciringi 490 handu ha 590 nacio kilo 5 ukenderio 999 handu ha 1,500 uria mucere ucio ukoretwo ukiumana ni urakihonokia ciringi 451 na riu ungienda gutuika stockist wa mucere uyu kana gwetia mucere no warie na mundu gwitwo Alex wa Jamii Pishori Rice uyu ungimunyitana na beno 0700 081 115 0700 081 115 ni ugukorwo ukinyita mundu gwitwo Alex wa Jamii Pishori Rice na ni ugukorwo agigutariria mutaratara wa gutuika stockist kana hihi ona gugetie mucere waku na riu ni turakienda tugagikuruhania thiini wa mwago uyu mugima mwirori wa Kameme TV na niguo tugukuruhanie mwago-ini uyu ni turakuria kiuria rucini rwa umothe na kiuria gitu kihana uguo thiini wa ceceni gicicio gia TV yaku kilo 1 ya mucere wa Jamii Pishori Rice ni mbeca cigana ihinda-ini riri kilo 1 ya mucere wa Jamii Pishori Rice ni mbeca cigana ihinda-ini riri ngwiciria ona ni ngugwetete anja yayo angikorwo ni urarumanira hamwe na ithue na no ugitume anja yaku kuri 0791 084 724 na beo ni ya WhatsApp na ugitume anja yo no coke utume ritwa riaku na utume kuri uri ni tugukorwo tukiaraniria na muhotani tugithii uguo turikiriirie tabarira ndagika-ini icio ingi na tukimutuge oro wa gatwi kwa ihinda riri turathie na mbere na miario guku thiini wa studio igimainie na thuguri ya shares cia thirikari na bwana Esti atumenyithie haha ni shares cia muingi actually tondu ni cia a Kenya no ningi ni cikianireirwo kwendio kana gukiri na itanya riu uguo uria itanya riu ringikinyanirio ringikorwo rikiuga kuri a Kenya na kuri wonjoria wa bururi niguo ndu uria turageria gia na meciria macio na utauku ucio kuma kuri bwana Esti reke tuthikiririe miario haha ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro uria ukoretwo akiaria uhoro uyu na akiaria uhoro wigie options iria cirariho na maundu mege mainie na dividends cia thugura ino. The best thing in terms of the sale of Safaricom was first of all to divide Safaricom into 3 companies. Before the sale, you have the telco as Safaricom, you have a tower company, and you have Safaricom Financial Services. Because once you do that divestiture, the sum of the 3 would by all means be bigger in terms of value than the whole that is called Safaricom. And therefore, the government just became quick because of next year's elections to undersell Kenyan assets because they want they want Kenyans to see that something is being done in terms of development. The government is doing something else that has never been done in the world. They are collecting dividends in advance. Basically, they are telling the sellers, the buyers, yes, pay us for our stake, but instead of negotiating a better price and value for Kenyans, they have already mortgaged the dividend that the National Treasury would have gotten in the next many years. 40 billion shillings out of the consideration is actually dividends collected in advance. In other words, securitizing dividends. Ni miario ya mubunge wa kuria Kiharo Ndindi Nyoro na hena maundu maigana ona meyumiria hau uguo na nimo bwana Esti ugututeithia kugia na utauku na reke nyitithania na kaundu tutekuhutĩtie hau mbere kuringana na meri iria kurekereirio haria mbere ati kwae gukorwo maundu maya mothe marathie na mbere ni either hena self interest kana incompetence mwena wa thirikari, which of the two or both?
Okay. Tondu angikorwo nĩ kũrĩ institution ikoragwo na andũ qualified nĩ public service. Tondu angikorwo nĩ harĩ institution ĩtrainaga andũ nĩ public service. Koguo uhoro wa incompetence, privatization commission ikoragwo na andũ very qualified, andũ mathomeire nginya Harvard na kĩ. Koguo uhoro wa andũ gũkorwo mena ũgĩ ucio tweherie. Rĩu twĩkire uhoro wa vested interest. Na nwamenya vested interest as much nitwa president nĩendegete gũsign conflict of interest bill. Right. Eyo ndũngĩrule out tondu no urigwo urendia urigithathi waku atia ata through away price. Niki turenda gutuika ta Esau tondu uguo niguo tureka uria wendirie urigithathi wake angana gikombe gia thufu. Koguo nie ndire amwe aria twitikanirie kwendia shares provided approvals ni itumiritwo hatirĩ na mahĩtia. Na mbeca icio itumirwo na maundu ma development, maundu tangible. Koguo turauga ucio ni wega tondu onawe kiria portfolio yaku ya asset tondu this ino ni portfolio ya indo imwe tuunite ri toria Kenyans tuunite Kenya Pipeline, ni tuunite Jomo Kenyatta International Airport, ni tuunite Ketraco. Kenyans nituunite KenGen 70%, nituunite Kenya Power. Koguo iyo ni portfolio, hatiri mahitia kwendia part of your portfolio. The question is at what price? Alright. And for what purpose? Na dauga process igirumirirwo na tuga undu uyu ni thirikari ni ta test waters. Thirikari yone Kenyans uria marari act. Tondu process iria njega ni kambuni ya beiko valuation na ko appoint transaction advisor aria magika that work. For example, the big five, PwC na those other big companies. Mamwire kiria this portion ya shares iria murendia ri the right value nino na riu negotiate. The other thing ni competitive bidding. Oscar ugiririkana kiria last year kambuni ya Baburi Cement ni endirio ni ndari na to shares tunini na hari kambuni igiri cia competaga imwe yao kiria at the time uhoro cio wakamire up na point ino ndio ingienda eroreria Kameme TV mundu atake ni ati riria gwatangathirwo ati Baburi ni iragurwo ri the share price was 45 shillings. The open market yari 45 shillings. No riu ri kambuni igiri ikianjiria gu compete Amazon ya kuma Tanzania and another company. Kambuni imwe ya ofete 75 shillings. Na nuona market price ni 45. Koguo hena premium ya 30 shillings. Right. Ugika kiria percentage ri 30 over 45 iyo percentage ni nene muno. Yeah. No ucio akiremwo ni gu satisfy requirement iria ciariho bank guarantee na ki. Riu the second highest bidder offered ciringi 65. Na nwaigwa ciringi 65 na open market ni 45, nwaigwa ni premium ya 20 shillings. Right. Riu ureyuria na kahinda kau last year ri Baburi ni undu wa high cost of thitima ri ikoretwo ikimake losses na kuri they are very profitable. Riu angikorwo a loss making company no yendio at such a high premium itondo 20 shillings over 45 wechira wewe na machine no reke gwikagire horo haha ukiaragia 20 over 45. All right. Ne percentage yake neke tweke oro ri 20 over 45 ni kido just a minute 20 over 45. Yes. Leo ne percentage tureza ni percentage ni 44%. 44%. Yes. Baburi
yendio at a premium ya 45% and it was loss making na ndirari ugo authoritatively to ni ndirari na to share tunini as a minority as to ukigurwo twakigorirwo now compare price yeyo na ha Kenyans ni otwagirirwo ne to protest. Safaricom open market irari 28 shillings offer ya thirikari irenda kwendia shares citu ni 34 kwoguo difference iyo ni shilingi 6 kwoguo shilingi 6 shillings over 28 iyo ni percentage yake. Mothe no nginya tweke mathabu no mwaka mothe ni 6 over 28 diu kana saimo mathabu 6 over 28 as a percentage yes ni kido I think 21 riu Kenyans tondu inyuothe ni muthomete ri Baburi Cement iri ona itarari na turnover ya M-Pesa alone kana voice ya Safaricom yendio at a premium ya 45% na Safaricom the most profitable company in Eastern Central Africa yendio at a premium ya 21. Who is fooling who? Nikio iyo 34 hari adu vested interest tondu tweheria incompetence. All right. Riu kwoguo it is not a good deal. We are being taken for fools. All right. Reke tucoke miario-ini yo ya Ndindi na hena maundu meyumiria. Wa mbere ni atariria ati niguo hihi thirikari ikorwo ni iragiire na value kana guko kwena value no ni ya achieve ri kambuni ino ingiragayanirio maita matatu na ngucie no aigua miario yo riu kuringana na utaramu ri kugayania maita matatu guo wa mbere no wambe tutaririe ni kuga atia na ni ngirarehire value. Yes and no. Kuri kambuni cia neko uguo na nituronire kambuni irekire uguo MTN Uganda mara etagwo spinning off, that's the technical word. Mara spin off M-Pesa yao mobile money na riu this other company riu ya data voice na ke na proposal ni koretwo iho no riu the major shareholder of Vodacom makoragwo maregete tondu ni hari synergies kambuni ingikorwo iri imwe kwoguo worldwide rimwe you can create more value oge unbundle the company kana rĩngĩ destroy value totora wonaga acquisition na mergers rimwe ni succeedaga na rimwe ikarega kwoguo ndungiuga ihi tungirekire o this would have happened it could have happened or it could have failed. All right. Na sometimes ni make sense ko improve efficiency taru ni tuonire kambuni parasito yari na rito inene muno ndie kana usikana no lirikane ri yetagwo Kenya Post and Telecommunication bla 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 na niyo ya breakirwo uona niko Safaricom na keciokire kambuni ingi nayo yari nene ni Kenya Power and Lighting Company eke anibado no gukigea power generation niyo KenGen ugicoka ukionekana ihi Kenya Power rĩndĩ twikaga niwe irathondeka uhoro wa distribution ugithondekwo Ketraco kogo sometimes it works, sometimes it doesn't work. No, basically Safaricom the major shareholders makoretwo makiregwo uhoro ucio kogo na no amenya kiria thirikari it is not the majority shareholder in Safaricom tondu maunite o 35 Vodacom nio makoragwo na Vodacom mena interest muno nigetha magie na controlling interest tondu bangi succeed kugura 15% tondu currently maunite 40 ne ukorwo mena 45 mena 55 kwoguo there will be a controlling shareholder kwoguo they can veto those things kwoguo what mheshimiwa is saying is speculative. All right. It can work, it may not work. Haya, hena kaundu kangi keyumiria haha na ni njui bwana ST tutimenyerete muno tukerio teti twi nawe no tondu ni kwagwetwo ri arauga ati no gakorwo ati the interest
nĩ kũgeria gũtua matua ma na ihenya harĩ thirikari maitho marorereirio harĩa gĩthurano-inĩ gĩa 2027. Ndikwenda tũthiĩ rutio ya ũteti, no ningĩ harĩa tũkugĩte harvested interest. Could this be one? You can't rule it out. Tondũ nĩ tũrakĩona makambuni maingĩ makĩgũrwo na marakĩgũrwo nĩ politicians arĩa tũtekũgweta. No point ĩrĩa Mheshimiwa Ndindi aragweta, na that is really causing concern kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra maũndũ maya, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ, koguo twĩna right public participation rĩ nĩ kwĩ express. Alright. Na gũtirĩ opinion stupid. Niĩ kĩrĩa kĩramakia rĩ na nĩho Mheshimiwa aragweta rĩ, ũhoro ũyũ tũra securitize future incomes ta kuma 2027 ta thĩ irathira 2027, ũkarigwo thirikari ĩrĩa ĩgoka kana nĩno ĩgathiĩ maita merĩ kana o ĩrĩa ĩgoka after the election rĩ, yani gũtirĩ, they will have no room to do anything. Tondũ fuero rĩ already nĩ committed. Nĩ ũronire stadium ĩno ĩrakwo na harĩa Ngong Road Taranta. Already mbeca cia entrance nake already nĩ committed. Rĩu haha nĩ waigua Safaricom part of the deal nĩ atĩ dividend cia mĩaka ta 5 rĩ nĩ ciarehwo mũthĩ. Of course andũ arĩa mekĩte finance megũkwĩra a shilling today is better than a shilling tomorrow. No rĩu rĩ ũkarigwo Bwana Oscar, bũrũri ũyũ ona 100 years from today, let's talk about America. America kuma rĩrĩa maheirwo wĩyathi 1776, they are more than 200 years. Na no marari ũhoro wa barabara, nĩ marari ũhoro wa health, nĩ marari ũhoro wa railways, maũndũ macio. Koguo rĩ ihenya rĩrĩ gwa gwĩciria atĩ thikũ ici itigarĩte ndĩrataraga ira rĩu anga itigarĩte 209 days nĩguo gĩthurano gĩũke atĩ you can fix everything. You can't. Even 50 years from today, 100 years from today, no tũkaragia ũhoro wa education, no tũkaragia. Koguo rĩ ũhoro wa kwendia indo citũ atathurwo wa way price. Tarũ ithona tũtirakĩonie Bwana Oscar iganda ici cia cukari iraricirwo out for 30 years. Twerĩtwo andũ acio nĩ meko preserve jobs, andũ acio nĩ marainũkire. Twerĩtwo production, of course it is too early. Cukari production nĩ kũ improve ona kĩ gũtirĩ ũndũ hapenete. Koguo rĩ privatization is not a solution to your problems. Alright. Tondũ mathĩna maitũ nĩ deeper than that. Asante sana. Ngwĩciria nĩ wacokia kĩũria kĩa kaũndũ karĩa kangĩ ga kwĩyumĩrĩtie ũhoro wĩgiĩ dividend kwamba kũgucio na mbere ũguo. Kũrĩa in advance. In advance. Na nĩ ihinda rĩega twambe tũikĩrie oro hanini he kaũndũ wa gweta kegiĩ privatization. Tũgĩcokereria nĩ ũgũtwĩra kana difference ya privatization na sale of a company kana shares ta icio nĩ gũkorwo ũgĩtũtarĩria twambe tũikĩrie oro hanini tũracokereria oro gũkũ thĩinĩ wa studio. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati
magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type crowd. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Gatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa gukorwo ri mutambo-ini na gutwihokera ihinda riaku niguo tukumenyithia uria maundu magiikarite rucini ruru. Turariria uhoro wigie thuguri ya shares cia thirikari. Na riu ni cia thirikari, ni wega kuga ni cia thirikari bwana Estika cia muingi. Cia muingi. Shares cia muingi iria cirendio ni thirikari. Kuria shares cia muingi kuri kambuni ya Safaricom. Iria cirendio ni thirikari na urugari uria cikirehete. Reke twambe tuthikiririe miario oro ingi haha uguo etumbire muthingi wa maundu maria mangi tugucoka twaririe oro haha twina bwana ST uria ni mutaramu wa maundu ma kiwonjoria twamukire miario iyo. The government is running away from budget. They want to control development in another book called Infrastructure Fund. And I just want to repeat, Infrastructure Fund is only a composition of two things: sale of government assets, including Safaricom, and more borrowing. All the other hurabalo you hear, the bottom line is that there is a difference between privatizing a public organization or company and outright sale. Privatizing is when you give up even control for efficiency to percolate in the company. But the kind of thing we are seeing in Safaricom is not a privatization. It cannot pass as such. This is an outright sale because already Safaricom was already a private company. It's not a parastatal. And therefore it is just purely for revenue raising that it is happening. And I want to tell you for sure, Safaricom PLC, the government is now selling 15%. You can be sure before elections, they will have sold the other stake, some of it. And I cannot actually tell you, some of it they will actually sell to NSSF. Because you don't need to have been inside government for you to learn how the government is thinking. The government is lazy to grow the economy. Because when you grow the economy, it is when you get revenues to support the growth of infrastructure. And since there is no growth in the economy, so we are now looking for shortcuts. And I can tell you for sure, this is just the beginning. They'll divest even from the other stake. Because no one wants to bother. Hakuna mtu anataka kuchoka kufikiria. Maundu matiganite ni meyumiria hau bwana ST na tondu twina guku riu macio ni ugutuhe utauku wamo. Wa mbere reke twambirie na haria tukugite tutanaikeria ngorani gatagate ga go privatization kiugo kiu ni kira nganya dio ni undu waki na kwendia kambuni ngorani ni ki kiuria kau ni kega
na tugutumira example o iria ci thoko-ini ni tuge taru already cabinet ni hitukitie ati thirikari ni co privatize Kenya Pipeline, na as at now Kenya Pipeline ionetwo is a parastatal, ionetwo ni Kenyans, tuage ni Kenyans, tuonete collectively the Kenyans 100% ya Kenya Pipeline. Riria cabinet yahitukirie ati ni ko privatize ori ne ko privatize through through IPO, initial public offer. Koguo already transaction advisors ni ma appointetwo meke valuation na ki nigetha mauge share mwe ya Kenya Pipeline ri ikauma ciringi 10 na egithie thoko-ini na andu ma apply uria riu andu ni mamenyerire ni undu wa Safaricom na KenGen. Riu koguo twauma nyamu an organization ionetwo ni thirikari 100% yathie into private hands, retail investors, institutional investors through Nairobi Stock Exchange. Iyo riu ni privatization. Koguo waruta from public ownership to private ownership. What is happening na the intended action ya sale ya share 15% ya Safaricom le iyo ni divestiture. Thirikari already this company is in the stock market, na the government is one of the shareholders. Otorea taruni nende to share tuni to Safaricom. Koguo ithuothe gwetwo AGM le thirikari representagwo ni National Treasury, tondu cio no representaga Kenyans, na ithuĩ tugagithie either physically kana virtual meeting. Because the government is a shareholder like another shareholder. Riu otorea ni ingikorwo ndi na share 2,000 decide ni ngwendia 1,000 muthiri. Koguo safari thirikari ina billion, I think 20 billion shares cia Safaricom, no irendia billion 6. Iyo ni ku reduce their shareholding, we call it divestiture. Koguo there is a difference, privatization na whatever. Kaudu Didinyoro agweta na gwiciria Didinyoro mweshimiwa no congratulations tondu ni atuikete our John the Baptist, the only voice in the wilderness. Very objective. Kiuria kiria a reasonable person ageyuria ri tondu no atuika so lazy in revenue mobilization iko increase revenue base ri. After you have sold everything, what else? Tondu thirikari no geshinda election ya 2027 ri niki makendia in the second term tondu megukorwo makiendetie everything. Koguo ri the adu visionary leaders, what they should be doing na it is in the tax policy ni grow the tax base. No rutondo thirikari ni yetigirire muno ni undu uria kwa happenire Gen Z 2024. Thirikari ndinginde ya ko increase taxes. So what do? Sell your asset. Now the big question is, after you have sold your asset, niki ukendia thutha ucio na tukioranagia ro uguo ri bana stire no ningi no tukenda oro kumenya atiriri kwendia asset githi to njira imwe ya ku raise revenue. Now the answer is yes. So mahetia kiria gikoragwo kiria gitumite hihi undu ucio gekirwo wita one of the ways cia ku raise revenue makimenyaga hena risk haria mbere niki ne tuyurie taru Safaricom to ne koretwo very profitable every year ne heanaga dividend ya kindu taru last year mahenete ciringi 1 na 34 cents.
ungi multiply 20 billion shares thirikari dividend ire yanyitire na kiria ni kindu 35 no about 35 billion. Yes. Koguo dividend tu ya Safaricom ni iganite go confirm arimu a JSS into 20,000 into permanent and pensionable. Ni iganite ona kuriha half of the capitation. Actually capitation yothe ya primary schools. Riu wakiendia reke ngurie Oscar. Murimi uri ukoragwo ena ng'ombe ungikorwo wina ng'ombe ta 5 ri na ng'ombe imwe iria rutaga iria ringi muno ni irakuhe 30 liters ri na hari ingi mugoco irakuhe 10 ri ugie na ka emergency ri ungendia ng'ombe your crown jewel iria ya 30 liters kana ng'ombe no ya production yathi ucio ni undu umwe na mundu endagia taru ndaiguaga maitwa agitwira ni kuri kindu mundu ahundaga gio tuko muru riu thirikari irendia indo iria cina iraturehera mbeca ati ni utuko muru ni emergency iriku ici cikuo niguo ni urenda ku raise revenue but there are better ways tariu no utoi ati mbeca nyingi citu ni kuiyira iyo through corruption. Riu ri if you are a visionary leader mundu urenda gutukinyia Singapore muferethi uria wiraithi muno kuhinga ni muferethi wa corruption and you don't need to sell a parastatal o mbeca itige kuiywo. You cannot eliminate it 100%. No unge reduce mega corruption, then maundu makorwo manyiha. Nitokinya Singapore kana no tukuoya ihinda? Rupita Nyong'o augire every dream is valid. Ni wega kugia na iroto no ndu ni kuri day dreaming. Kiria foundation hari mundu ndirathikiriirie araheanire 3 pillars iria ciatumirirwo Singapore na ara abbreviation yaraugire ni MH igera arametire ki tondu araugire ni meritocracy, pragmatism na honesty. Riu meritocracy, do we value meritocracy in Kenya? Asha tuhithaga maundu macio mothe tugaga tukauga face of Kenya. Koguo ukoya mundu uri utari qualified tondu rauga ati you are promoting diversity. Koguo Kenya, instead of a meritocracy, we are a mediocre country. Na ndukunidi guthie kunene. We are on Kijabi Street. Farafara no ina potholes. CBD ina potholes. We are a country that has come to glorify mediocrity. Ewe ne pragmatic. Taru sale of shares na didinyo rau ne ekera mukode njekero mukode ugo rauga ri kwendia shares nigetha raise revenue nigetha uthondeke wealthy fund kana infrastructure fund ri. That is simplistic thinking. That's not visionary thinking. That you are not being creative. Tondu hari njira maundu maingi muria revenue leakages iria tungika ona tuteko arouse public anger. We could increase our revenue base. Na aja ni huthu muno. Let the economy grow. No riu ri taru kiuria kinene andu mareyuririe riri Mtukufu Rais arekire State of the Nation address. Like many other Kenyans, andu meyuragia ni bururi uriku ucio president ya paintirio uguo, because it is not Kenya. Because the reality on the ground is different. Riu koguo as much as ni arauga ni ara make tough decisions,
ti tough decisions cia guteithia bururi. All right. Reke tunyitithanie kaundu kau na kaundu oro kangi haha gekwenda utauku uhoro wigie kindu ngeretwo infrastructure fund ni njui no wagweta na wagweta nginya uhoro wigie tourism fund, talanta fund na no cikugwetetwo hau ni mweshimiwa no nige we akiaria rauga atiriri ma ni maundu meri manyitithanitio hamwe uhoro wigie mathire kana gukomba na nita gukomba kuringana nake ni gukomba na njira iria tari mabuku-ini maria official ma thirikari na ningi uhoro wigie mainia na kwendia asset cia thirikari na nitwaria uhoro wigie kwendia asset icio cia thirikari ndaigua wagweta nginya kambuni ingi uguo iria ringi thirikari ringi na matanya macio uguo ha uhoro wigie ngombo ri naho harahutia bururi na njira hana atia riria turahuthira infrastructure fund gukomba gicokia kiuria kiu na njira nguhi na haha niho Ndindi Nyoro akoretwo akihurwo na andu magatinda makimuririkania wale chairman wa budget and appropriation committee. Na what I like about him mheshimiwa, he's a patriotic Kenya, he's very objective. Tondu wenda ingiragio teti maundu make ni factual. Koguo on that is call I give him 100%. Tondu arehaga oteti miario-ini yake na ni maundu ungi confirm documents cia thirikari. Thirikari bwana Ngujiri urekoretwo egika ri no akemenya ni kuri watho wahitukirio ati borrowing ceiling ni a certain percentage of the GDP. Riu hau ni twahitukire riu tondu thirikari ndikwenda gucoka bunge tondu uhoro cio wa debate andu aingi ni mekumenya kiria ni tukinyite ceiling ire thirikari igituika sungura mujaja na niguo Ndindi Nyoro rauga ni lazy thinking. Riu kiria thirikari ireka ni kindu gitagwo in accounting of balance sheet debt. Na nikio uraigua tariu fuel levy already ni securitized. Besha iria ciothe turariha na fuel levy o wagura maguta kana wi wa nduthi kana ni itinga urarima kana ni roni moya ya kurenga nyeki. Besha icio already ni committed 175 billion iroyo irariha contractors. Yani waheiria andu tenda na ki without the intention of paying, you have no money, the money has been stolen. So what do? The future maguta maria gagura muthenya wa Christmas ngithie gicagire already ne dalire na nikio raigwa nginya na Safaricom ri dividend ire thirikari ingikaheo 2030 irenda yoyo omuthi ituike ni atwaro infrastructure board infrastructure fund kana wealth fund by the way tareke gotinie hau we how do they determine that by then value gakorwo hana uguo niguo marihe mbeca icio backwards maheane 40 billion icio? Ucio ni raithi tondu no urutumire the past record. Safaricom ni koretwo very consistent na kuriha kiria na Safaricom is going to be a very profitable company. Taru kiria Ethiopia they are doing very well. Gweciria by next year Safaricom Ethiopia ni kwajiriria ku make profit na thoko ya Ethiopia ni nene gukira Kenya. We are talking about 120 million people. Na thoko yo ni hindi liberalizwo kwoguo Safaricom ona ingira athikiriria eroreria Kameme TV mundu ureciria kugura shares think about Safaricom as one of your portfolio. All right. That's my view. Riu kwoguo na kaundu gaka World Bank ni irareizire irauga you Kenyans you are being crafty. Riu tondu ni mwakinya limit ya gukomba ire approvetwo ni parliament ri mureka iyo eretwo of balance sheet debt. Na a debt is a debt whether it is in a public debt book or of balance sheet. Riu kwoguo kaundu kau World Bank ni pikite tondu muico wa horo ni thire ukarihwo taru bwana Ngujiri ri noigwa Talanta Stadium contract iri heanitwo ni 45 billion. Yes.
andu aria mara kurafurutwo body iragurwo andu acio by the time roni ru rwa Talanta rukarihwo ri it will have cost 104 billion. Riu koguo entrance fee branding iria i hau tondu kiharo kiu ni kirakwo handu hega muno, advert iria onaga Kasarani kana Nyayo Stadium, income yo already ni committed. Income ya advert iria icio ciothe is committed. Riu ni ruoetwo na maundu maya tondu Kenyans tutikire akegu ri maundu macio marekwo nigetha arume aria me na atumia ni unlikely andu mundu yumbukaga na kirierite riu koguo andu ni kati maretha taru bana ngojiri no menye twi buru ni tutuikite craft iri ni uronire uhoro uyu wa farafara ya Lironi Mall Summit abonyitire hau bwana ST tobe tuigue miario niguo tunyitithanie uhoro ucio wothe hau tondu no hoto guthiaga. Ohoro igie miario ya retio ni atongoria farafara eno ya Lironi na uria ifatie gwakwo na maundu maria mamethiururukirie tuthikiririe miario yo. Ile wizi iko kwa mambo ya barabara. The road from Lironi to Mau Summit was supposed to be built by the French at 150 billion. Ruto ameenda amecancel hiyo, amepatia Chinese at 200 billion. So wameiba bilioni 50. Na Wakenya watalipa hiyo deni for 35 years. Now that we are selling a stake in Safaricom, why can't the government provide that road for free to all the people in the western side of this country? Must we package it as a commercial project? Now that we have another source of the sale of Safaricom stake, why can't the government invest some of this money into a road, and especially Nairobi Mau Summit Road? Why? Akigwa miario ria iragithie hau uguo wa mbere hena uhoro ucio wa kwirikana ati farafara ino yaheanitwo kwi mundu mwe kana mwene kandarathi wa kuma kuria Faraja na ciringi bilioni 150 igicoka igicenjerio mwene kandarathi agikorwo no akuma kuria China na ciringi bilioni 200 ihinda-ini ria miaka 35 no ningi ukinyitithania no uhoro ucio wa infrastructure fund, how is it supposed to work? Infrastructure fund ihano fadi nyingi nyoradia akirutaga wira na fadi, right? Women Enterprise Fund, Youth Fund, Hustler Fund, so many funds heshikuo na they provided other public financial management act todo require of a government notice na riu koguo ke watho-ini guthondeka fadi ni raithi tondu rigwitikiritio uguo na kuri kindu riu kiragitwo wealth fund, sovereign wealth fund neyo ikoragwo taru mabururi maria mathiete na mbere muno Scandinavian countries kiria wealth fund wa kuma wendia wa minerals maguta royalties cigathie hau for future generation tondu maguta ni mathiraga taru ni turonire titanium ino irenjagwo Kware ithe ndiragithirire na kambuni yo ya kuma Australia marahinga koguo royalty iria thirikari iran on behalf of Kenyans gwikirwo fund for developing a country is a good thing na ni model wakaga provided mbeca icio itingĩiywo. Riu mheshimiwa hari fundamental question ara raise tondu shares ici cia Safaricom yuma utonga wa 54 million Kenyans ri na farafara ino ya Lironi guthie Mau Summit ginya Maraba kuria iritwarwo no ne thire uroyo Kenyans tondu PPP, public private partnership, na andu acio they are investors o toguo express highway irakirwo riu ikurihwo mbeca icio toroyo rari hari
ni development uracokeria mundu uria wa develop nu tuge ni develop na 150 billion kuringana na contract uria gusainwo no remember aya ni investors so they want a return koguo by the time miaka 30 irathira ri andu acio no ko makorwo monganitie 400 billion so they've gotten back their money plus a return riu ugakiyuria indirectly ni roni riu ri mwathie gukomba niki na haha ni muona free money itara budgetetwo tondu siri no ya Safaricom at 34 if it goes through thirikari ekuona 240 million billion icio ni mbeca cia kurikia Rironi Mau Summit Road free of debt na tutigona change given that budget ni ta billion magana meri koguo ri wa convert muma na asset haria egwitagwo teleco company Safaricom wa convert from a telecom company to a public road koguo ri Kenyans matina ruzi tondu the utility kana satisfaction ira to go get from that road is as good as gukorwo we shareholder kuria Safaricom koguo that's a brilliant idea and I hadn't even thought about it koguo not to avoid debt through privatization na divestiture it will be a very good thing ningi no gukenda gukiorania atiriri tondu ni gwagiakirwo expressway ri na ni commercialized ri onokorwo gugitwikaga ndiamekire faida in the first year or in the season that it has been go commercialize farari kwena bata uriku thiini wa bururi gwiciria ni undu ideally from a public finance point of view kiria project cia miaka mingi ta barabara na demu cia electricity generation iteno ya Ethiopia kana shito cia na goko cia ko generate thitima demu cia mai kindu gia guteithia several generations ideally kiagirirwo ni ku finance on debt niguo wike kindu nguga na technical word ni kugeria ku interpret na Gikuyu etagwo intergenerational equity tondu ti fair o increase igoti taru nituge Mau Summit Road Rironi Mau Summit Road nituge contract ni ya 150 billion no wongerere igoti na igwako na miakena no wongerere igoti tafuero levy miakena ikorwo very high to finance farafara yo tutari na thiri no wona miakeo ina andu aria mena ngari na kimegukorwo makuwa burden iyo no farafara no iguteithia andu for 50 years koguo wa punish the current generation for the benefit of future generation. Now to overcome that, to make sure there is generational equity, generational fairness, nikio kwenda roni rwa miaka 30. All the generation is the ikaiganana. Sure the ikaiganana. Now that's the beauty about yago koba besha for long-term projects. That's the neo rational yagirire yago koba. Kogo capital projects itiagirirwo ni ko finance na revenue collection taxes cia umuthi ciagirirwo ko finance na long term debt ru mutino ne ati ithuĩ maroni macio moka ona maingi matikinyaga ni kuywo maiyagwo riu koguo murariha mugutura murihaga roni na mutirona the physical assets. All right. Miario ngiraritio ri just along that argument ni akuga atiriri guturite gwakitwo bara na citikoragwo cie commercialized na kwina barabara kuma point A kuthie point B uguo. Why the difference now na mutaratara ucio uhuthikaga gwa kabara iria no uhuthike gwa kabara eno?
gwiciria ni uria thirikari ikinyite limit ya gukomba debt ri. Public private partnership is another option ya co finance infrastructure project. It's a good thing. Agikoro corruption no inyihanyihio. Undu ucio ungi wa keri, taru barabara yo ya kuma Lironi guthie Mall Summit ri, we could have done it in bits. Oto uronire Thika super highway ginya kuria kinyete Maua ri, barabara yo ino ituire yakagwo pole pole. Taru kuma Thika ginya Makutano ri, no ginya Keno, yakirwo a few years back. Ithiaga igikagwo in stages na bururi uyu gutire kundu urathi. Koguo some of these things I don't know what they hurry for. Tondu taru no wagika ground breaking, contract na ndire rasaino, financing ndirikite, tondu kaundu kangi eroreria Kameme TV maragerirwo ni manote. Kwari kambuni igiri cia cindanaga tenda ya Mall Summit, Lironi Mall Summit Road. No ni undu wa the magnitude ya that contract ri, na kambuni cio cia China, they are parastatals in China. Ni cia thirikari. Ni cia thirikari. And they are very efficient. And some of them, like China they are some of the largest construction companies in the world. Thirikari ni undu wa uguo turauga ucungura ujanja ri. Thresh hodia that size of contract ri negira attract scrutiny ya thirikari yako. So what was done the last minute, kurehe mundu uria wari bidder number 2, nigetha isplito etagwo splitting of a tender, nigetha thresh rudio ekorwo ithi, nigetha ga scrutinize uhoro wa corruption. Koguo Kenyans to na thina, there is a lot of opaqueness in these transactions. Finally, Kenyans nitonia gatheti ya ira tureirwo twiharirie ni tugukorwo na power rationing. Mbeca ici cia Safaricom muge building oria Ndindi Nyoro ugari bilioni 240 ri no ciake Lironi Mall Summit Road free of debt, na hatigare na mbeca cia gwaka demu cia kugenerate power. Riu uria guguthie tondu parliament ni rahingurire kawindo ka independent power producers, ni andu acio aria mathondekaga thitima na diesel maraheirwo kamwanya, and you know they are investors. Koguo handu ha bei ya thitima kugwa, Kenyans, let's start bracing ourselves for increased cost of power. Ocio ni horo muritu na of course, it will affect our competitiveness and job generation, wealth creation, job creation. Maundu macio mothe. Asante sana. Ndenda tukorwo tukirekereria Bwana ST, na ni ndenda nguhe kanya ga kuga ciugo ciaku cia muthia. Ukiuga ciugo ciaku cia muthia, Bwana ST, guthii goti-ini ni option toguo Stephen Kalonzo Musyoka araugire mutongoria wa Wiper? I think it is premature. The government has just expressed its intent. There is no cabinet approval, parliament has not approved nini. Ru no mugithie mukaheo injunction, no waigua thirikari niki guthie kuonania kweli ni turenda kwendia. There is nothing documented. Those are just political, they are market. What he has said, you get to test waters. All right. Yeah, so I think it is premature to go to court. Okay. Yeah. Uga ciugo ciaku cia muthia Bwana ST. Ne gatho Bwana Ngujiri ndio wa opportunity uria uhete mwaka uyu gukorwo ngiuka ko interact na eroreria Kameme TV gacokia gatho. Koguo njire andu aitu amage na Christmas njega na 2026 ikorwo njega, andu aria amatoete ifade moe ifade, andu me register as voters, tondu utongoria ucenjagio peacefully through the ballot. All right. Mwathani amurathime, na don't give up, it is tough,
but don't give up, don't quit. All right. There is hope for a better tomorrow. Asante sana. Ngwiciria hau nĩ hega ha kũregereria na ciugo icio cia kĩrĩgĩrĩro nĩguo twambe tũikĩrie oro hanini twamũkĩre rũgambi rwa rĩkĩratha nĩguo tũcokererie oro haha twĩna Madam Diana Kamande na nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria kũrĩa haro ya kũhĩtana na ũhoro wĩgiĩ haro cia kĩmũciĩ, kũnyihia haro cia